Arageria kwĩyũkĩrĩria, ũrona mũndũ ũngĩ aroka akamũgũtha mũtwe, ũkarigwo atĩrĩrĩ, ithuĩ arĩmi anini rĩ, tũkũrora nakũ? Niĩ kaburi gaka niĩ ndĩ mũtari wa gũkũ, na kaburi gaka kuma rĩrĩa niĩ ndokire nĩko gathikĩtwo a maitũ witũ kũndũ kũrĩkũ na maguka maitũ kũndũ kũrĩkũ gũkũ, no niĩ njiguaga nĩ kendirio. Rĩu twendaga kũmenya nũ ũcio wendeirio, to kaburi gaka ndũngĩaka ũtambĩte gwĩka atĩa, kwanina andũ. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa marutagĩra wĩra aba maugĩte thengia na gũtetera mũingĩ nĩguo wonage gwa kũthikana. Amwe a endwa ao mathikĩtwo kaburi-inĩ gaka, na kwa ũguo arĩa mareciria kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ mamenye nĩ andũ aingĩ mekũrwo nĩ kĩririkano kĩa endwa ao. Na nginya mwana wa maitũ ũrĩa tũciaranĩirwo nake ndĩmũthikĩte o haha harĩ ngĩũka ngwĩre, tondũ ndũraga hau mĩaka yothe tũrakuire 2007 hĩndĩ ĩyo, na ndũrĩte ndorete kaburi kau, na nĩho stoko yakwa ĩrĩ harĩa nyendagĩria mũthanga. Na nĩ ngũria gavana witũ Amatangi nĩ araingĩrire thirikari-inĩ, agerie mũno ũrĩa angĩũka na ihenya na atũteithie, tondũ gĩkĩ no ta kĩgeranio kĩa mbere kwa gwake kuma aingĩra thirikari-inĩ, oke atũteithie ma tuone kana mũndũ ũcio nĩ ekwehera mũgũnda-inĩ ũyũ, na nĩgetha andũ assurance makuo magathikwo haha. Gũkĩrĩ ũguo, onjoria morĩtie thirikari ya Kiambu kũingĩrĩra ndũgamano ĩno nĩguo kũmenya mũgũnda ũyũ wa ĩka 50 ũrĩa ibinda-inĩ rĩrĩ nĩ kaburi ka mũingĩ nĩ waũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ gũkinya hau tũkinyĩte, tũkwamba tũikĩrie, tũracokereria na mangĩ maingĩ marĩa tũrĩ namo. Pepsodent nĩ moĩ atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Nĩkĩo rĩrĩa ũramũhe Pepsodent to magego make tu ũragitĩra, oho nĩ ũramũteithĩrĩria gũkũra e mwana mũmĩrĩru na wĩna magego mena ũgima mwega na marĩtũmaga a smile hĩndĩ ciothe na akahota kũhingia matanya make ma mũtũrĩre. Gũ-smile kwĩ bata. Where is she? Where is she? Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County, Nyahururu gwa Kũng'ũ, kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000, na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000, na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Geisha nĩ thabuni wa famĩlĩ wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ ĩheaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha long lasting family soap. Ĩ nĩ ũĩ no wĩgwatĩre title deed yaku na thikũ 45? Ĩni Nestrock Developers Limited maragwĩtĩra broti cia 8 acre project-inĩ yao ya Fountain Plains Matu Phase 2, ĩrĩa ĩrĩ mita 100 kuma barabara-inĩ ya Embu gũthiĩ Kĩrĩtirĩ ũtanakinya Kaewa Shopping Center. Kwĩna motungata ma mũingĩ ta Kikumini Health Center, Kaewa Secondary School na Kaewa Shopping Center. No kũrĩ na maĩ, thitima ciĩ site, na oho o broti nĩ njirigĩre wega na ciĩna beacons. Thogora nĩ ciringi 199,000 cash price na ciringi 230,000 ũrĩhe na installments ya mĩeri 6. Thogora ũyũ ũkuruhanĩtie nginya title deed transfer fees, na site visits nĩ free o mũthenya tiga Sunday. Nestrock Developers Limited, service you deserve. People you trust. Ĩ hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens, kilomita 2 kuma Kangundo Road, bei nĩ 380,000, Makutano bei 295,000, deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane, 50 by 100, bei 100,000, deposit 30,000. Electric fence, maina thitima zipo, title deed ni hapo hapo. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagma Lands, we promise, we deliver. Ĩtwacokereria tũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo, tũgũtware mwena ũngĩ tũkũmenyithia ũrĩa kũrathi. Maabitha a borithi nĩ marathuthuria gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 42, ũrĩa nĩ mũikari wa itũũra rĩa Icang'i Mũrindũko gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. Kũratuĩka Hesbon Mũnene oragĩtwo, kana oragĩtwo nĩ mũndũ metainwo nĩ ũndũ wa kuna igwa ciake atarĩ na rũtha. Macewandi wa Mũrĩithi nĩ aratararia. Nĩ kĩgirĩko kĩa andũ ma nyũmba na arata itũũra-inĩ rĩa Icang'i Mũrindũko kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga magĩcakaya gĩkuũ kĩa Hesbon Mũnene ũrĩa ũkorirwo ũkuĩte mũgũnda-inĩ wa marigũ. Bo nake mwanake wa my sister acokire oka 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 angira nĩ ũndũ tuma na bena maũndũ ekwendaga, twoka twambata rĩngĩ na nĩrĩo aroririe anjĩra ya kamũnene arere aba, ndakĩroria ndamwĩra ona nĩke mũrage, na nĩma ndatwaiguithanirie nĩ mũrage, nĩrĩo ndire ndathiĩ kwĩ brother yake ndamũmenyithia, rĩu twambia cuhuri. Ithe mũnini wa Mũnene nĩwe wonire nguo ciake mbere ya onete mwĩrĩ ũrĩa acokire kũmenyithia mũrũ wa nyina na Mũnene, na thutha-inĩ ũcio mamenyithia nyina Mũnene. Njikarĩte ũguo baba ũrĩa mũnini nokire okĩte na barĩa ndĩrĩ anjĩra na kora mũrũ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ kũnie etagwo Hesbon Mũnene akuĩrĩrĩte bandũ, rĩu nda akĩnjĩra okĩrire acemania na nguo ciake na acemania na cingĩ bangi, no mwena ũrĩa athire kũmũcaria tĩu auma ekũrũka na acemania na kĩmwana kĩa my aunt, macemania nake akĩmuonia barĩa mwĩrĩ, akĩmwĩrĩra barĩa mwĩrĩ mũrũ wa maitũ agĩkuĩrĩire. Nikiwa kwa nyumba kwangu nikasikia akiitana Mũrĩithi, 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 alafu akaingia kwangu kaniambia Mũnene amevotwa. Damu nikamuuliza amevotwa amegonjeka? Kaniambia hapana, kukufa. Amekufia wapi? Kaniambia na hapa chini. Kũratuĩka Mũnene oragĩtwo nĩ mũndũ metanĩtio ũrĩa ũramũbete mũkana wa gũtigana na igwa, agĩkũĩrwo nĩ nyina wa Mũnene nĩwe ũtabanĩtie gĩko gĩkĩ. Mũnene alikuwa akipenda kukula miwa sana ya hiyo kijana anaitwa Muge, na wiki iliyopita tulikuwa na yeye kwangu na akaniambia nikanya Mũnene, nikanya Mũnene, sababu akimkuta kwa hiyo miwa atamfanya mbaya. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbugi gũkũ borithi makĩthiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria. Ngĩribotera Inoro TV, njetagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo, gavana wa kaũntĩ ya Nyandarua Kĩarie Badilisha nĩ agĩte na ihinda rĩa kwarĩria mbunge ya kaũntĩ ĩyo na muoroto wa kwĩranĩra kĩoneki gĩake rĩrĩ mbunge ĩranjĩrĩrie cikaro ciayo. Gavana ahocetie ciĩranĩro ciake harĩ ũnyitanĩri wa ajumbe a kaũntĩ hamwe na atongoria angĩ, akĩhinyĩrĩria bata wa kũrutithania wĩra hatarĩ na kũiganĩrĩra. Peter Mwangi nĩ ũharĩrie riboti ĩno. Bunge ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩgĩte na gĩikaro kĩa mbere gũkũ gavana akĩgĩa na mweke wa kwarĩria ajumbe na kwĩranĩra kĩoneki gĩake gĩa kwarahũra mwĩhoko wa aikari. It gives me great pleasure and pride to address this opening session of the Third Assembly and welcome you into this august house for the serious business of transforming our great county. Badilisha eranĩire kũingĩria atongoria a ngathĩ ciothe mĩbango-inĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. I call upon you, honorable members, to be the change ambassadors that this manifesto asks of you. I invite you to be my co-workers in delivering a new Nyandarua of shared wealth, opportunities and prosperity. Augĩte nĩ ahotete kũmenya mabataro ma aikari ta wagi wa maĩ matheru, ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, barabara gatagatĩ ka mangĩ, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio nĩ amwe a ajumbe. The greatest honor we can bestow on those who trusted us with the leadership is by delivering a better life and a county to them. It is by ensuring they have passable roads. It is by creating and providing markets and market linkages. It is by providing drugs and professional services in our health facilities. It is by offering them a listening ear and allowing their active participation in government. Nĩ ũhoro wa barabara nĩ ekũ out gũtigĩrĩra atĩ bara iria tũtakĩte na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ cigũkinyĩrĩra atĩ nĩ ciekwo na nĩ ciathondekwo ũrĩa ciagĩrĩire. Mwena wĩgiĩ thibitarĩ nĩ aria ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ thibitarĩ ciothe iria twĩ nacio nĩ egwĩkĩra ndawa na nĩ egũtigĩrĩra mũndũ wothe wĩ Camata kana wĩ itũra rĩrĩ ritũ rĩa Nyandarua ndegũkorwo na thĩna wa ndawa kana thĩna wa gũthondekwo kana kũrigitwo. Kũringana na ũrĩa gavana ũmũthĩ, gavana Kiarie Badilisha atwĩra, nĩ atwĩra maũndũ maingĩ mũno mũno ma development, na ũndũ ũmwe wangenia nĩ atĩ nĩ a single out Ndaragwa constituency ĩta county ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nyũmũ mũno, constituency ĩrĩa ĩkoragwo ĩ nyũmũ mũno, nauga nĩ akũrora nginya ũhoro wa maĩ, ũhoro wa agriculture, nĩgetha andũ aitũ a Ndaragwa na especially Kĩrĩita itũ tondũ nĩ nyũmũ, nĩgetha ĩhote gũteithĩka. Na kuona mawĩra maya marabatara kĩgĩna gĩa gũcikinyanĩria, gavana Badilisha ahinyĩrĩirie ajumbe kũmũnyitĩrĩra na njĩra ya kũmũhĩtũkĩria bajeti ĩrĩa egũkorwo agĩthugunda. Ajumbe aya arĩa nĩ hamwe na seneta wa gĩcigo gĩkĩ John Methu meranĩire kũnyitanĩra itemi-inĩ rĩa kũhingia mabataro ma mũingĩ. Tũrenda thirikari ĩrĩa tũgũkorwo nayo thĩinĩ wa Nyandarua rita rĩrĩ ĩgũkorwo ĩrĩ thirikari ya ũrũmwe, thirikari ya andũ mendanĩte na thirikari ya andũ mekũrutithania wĩra hamwe. Maũndũ ma budget makũrũngwo kũringana na matũ na needs iria ciĩ gũkũ andũ-inĩ, tondũ hau gabere nĩ tũteaga mbeca nyingĩ mũno harĩ maũndũ mataratũteithia. Ingĩenda tũcoke harĩa tũrarĩ tondũ nĩ tũranĩire andũ aitũ tũrenda kũruta wĩra twĩ hamwe. Kũngĩgĩa na ũndũ ũrabatarĩkana andũ maiguithanie, seneta wanyu haha is ready, is available na nĩ ekũhota gũka oro na ihenya nĩgetha twaranĩrie tũrutĩre andũ aitũ wĩra. Hau mbere Nyandarua ĩrarĩ na mathĩna maingĩ mũno, na maya nĩ mathĩna marĩa tuonaga kĩwatho ya competition kana gũcindana kwĩ honge cia thirikari. Rita rĩrĩ nĩ mũkuona Nyandarua tofauti mũno, na ngwenda kuga tũkĩruta wĩra witũ wa legislation ka gũthondeka mawatho, oversight, gũthuthuria executive na kũrepresent Wanjikũ, tũkũmaruta na thayũ mũingĩ mũno. Gavana Kiarie Badilisha nĩ arĩkĩtie gũtemania kĩoneki gĩake ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ĩno, na rĩu kĩrĩa gĩtigaire nĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, na ũyũ nĩ ũndũ ũrabatara ũnyitanĩri wa ajumbe na wabici ya gavana. Ngĩribotera Inooro TV kuma ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Nyandarua, gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Olkalau, njĩtagwo Peter Mwangi. Pepsodent nĩ moĩ atĩ thĩ ng'ima ũmwe harĩ ciana igĩrĩ nĩ akoragwo na thĩna wa magego kwenjeka. Nĩkĩo rĩrĩa ũramũhe Pepsodent to magego make tu ũragitĩra, oho nĩ ũramũteithĩrĩria gũkũra e mwana mũmĩrĩru na wĩna magego mena ũgima mwega na marĩtũmaga a smile hĩndĩ ciothe na akahota kũhingia matanya make ma mũtũrĩre. Gũ-smile kwĩ bata. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Thayo ngoro-inĩ thayo. Ici ciothe nĩ title deed cia Joska, cia Matu na cia Juja, namo mathogora mothe gũkũ gwa Top Care nĩ gũtinangia. Top Care tũrakũrehera mũgũnda wa Joska ndagĩka 10 kuma Kangundo Road, tũrakwenderia 595,000 only. Na kuo Juja tũrendia 695. Matu twenjete borehole tũrakwenderia 245,000, ũkabook na 50,000, na wagũra broti gũkũ ũkaheo mĩtĩ ya matunda. Tũcerere obici-inĩ citũ Rũirũ na Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mũrĩega andũ aitũ, nĩ George Waciũri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki, ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo, na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrĩre Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe, tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka, nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ soda. Gĩatumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters. Waũrithania na ciringi 50, icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54. Ndungata Ngai, nyongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Golden Dreamland and Properties Limited nĩ kũrũmbũĩtie we ũtũire wendete kũigithia mwena wa Malindi ũkaga kamweke. Nĩ thĩinĩ wa project yao ya Malindi Precious Gardens. Nĩ project ĩrĩ ndagĩka 45 tu kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Kwĩna mathukuru ta Marereni Primary and Secondary na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ici nĩ broti cia 50 by 100 iria irakũhe kamweke ga kũrĩma, gwaka holiday homes ona kana nyũmba cia gũkomborithia. Thogora nĩ ciringi 120,000 hamwe na marĩhi ma title deeds, harĩa ũrabuku na ciringi 35,000. Hau hau ũkegwatĩra mweke wa gũthiĩ na gũcoka na ndege. Ũhoro makĩria tũhũrĩre 0718 004455 kana ũcere wabici Ruiru Town BD House ngoroba ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Twacokereria tũkũhutĩrie riboti tũgũkũrehera thaa 3 ĩharĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Julius Karaithi wa Mũnene ĩgiĩ marũrũ ma ng'aragu marĩa mathiĩte na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu marũrũ mayo makanjia kũiyũka nginya nyarĩrĩ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga. Thirikari na honge cia ũteithio irĩ ihenya-inĩ rĩa kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ kĩrĩa kĩigĩte hatĩka-inĩ mĩtũrĩre ya Akenya matanyihĩire milioni 4. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ egũkũrehera riboti ĩno na njĩra ndikĩru, ona ciahanda thaa 3 no gaka no gacunjĩ kayo. Bũrũri wa Kenya ũigĩtwo bendera-inĩ mũtune gũkorwo arĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri 9 ma Afrika marĩa kĩng'ũki kĩa ng'aragu kĩgwĩte na mũrurumo mũnene, na thĩinĩ wakuo kũrĩ na andũ matanyihĩire milioni 4 arĩa marabatara ũteithio wa hinahi, na kaunti-inĩ itanyihĩire 20 ng'aragu ĩno nĩ yakĩrĩirie. Gĩtango gĩkĩ gĩgĩũka rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre wonetie bũrũri ngata. Ĩyo riboti ĩgũkinyĩra ĩrĩ yothe ĩrĩ nyandandũku mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3. Ya hau nĩho ngũrĩkĩria. Njĩtagwo Mũriki wa Mũcoki. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Tuma hamwe na Wangarĩ wa Macaria arĩ mũmemerekia witũ.